Iragwo ithwaga haria ikuhota naguo ugi wiragwo wi mbere ya hinya no ukorwo na mbeca nyingi no wage kugacira urimi-ini na no ukorwo na mbeca nini na uhote gucitungata wega nacio ikurehere urathimo na utheremu urimi-ini. Turaria uhoro wa gutherema urimi-ini ona utakuhota kuhuthira zero grazing na utakuhota kuhuthira njira nene no utungate ng'ombe ciaku uria kwagiriire. Njitagwo Muciri FM, tafarira ni Kayu Ka Murimi. Muthenya wa umuthi mutaramu wakwa ni acokete o ringi nigetha atutaririe uria utakuhota gukorwo haria na zero grazing ri agwika atia nigetha ahote kugacira urimi-ini wake. Gacokia ngatho ni guka ringi hwaini wa umuthi o ringi ni wetikira guka kugayana na ithui na hihi mundu urakuona aria mbere hihi ta muririkanie ritwa nie ngui Kamano wa mahiu. Ni njitagwo Wilson wa Curi wa Kamano, ndi ndagitari wa mahiu na ni ndagikena ni guka hindi ingi na tugacokia ngatho. Yes. Ni turarikirie kwaria cia zero grazing na turatariria umithio uria umanaga na zero grazing. No tukiaria na arimi maranjira nie ingika ate nigetha ngithie kwanjia haria zero grazing haria ndi korwo ngitungata mahiu makwa uria kwagiriire. Reke turore njira ici ingi cia gukorwo ukireithia na gutherema. Murimi uria ungikorwo ni akuremwo ni kwambiriria gwaka kiugo gia zero grazing oro rimwe ni kuri njira ingi cia urimi wa ng'ombe cia iria na urimi uyu ri tuwitaga na githungu extensive na extensive ni kuga no ng'ombe no wamue ni ukumioha ikoragwo ijohe handu hamwe haria igathiururuka yarikia kuria hau handu hamwe ri hwaini ukamioya ukamingiria kaugo kala kaku kanini ni turore ng'ombe ya kuoha nigetha murimi akorwo akiona matunda kumana na kuoha ng'ombe ria ri agwika atia akumioha haha na niki akumihe na niki atakumihe uria murimi uyu angika ni ati haria amiohete ri of course muthenya ucio ni gugitindekeria nyeki iwe ri haria no murimi ndakauge hari iria ari kama ng'ombe o hwaini angikorwo ndakumiongerera irio ingi irire irio ro hau kana yaumira rire riumira hwaini akimikama irie ndiri miro yake hau acoke akorwo ni aratukania ndiri miro yake na cumbi nigetha yake atia irie hari akimikama no haha miohete ona korwo ni gutinda muthenya ikiria nyeki iria iri handu hau ri ni athie mugunda ametuire mahuti na nginye yo iri njohe hau ni muciri ndingi no kinya tumihe mahuti maria magirire leke iri mahuti maria magirire ni mahuti mania matari momu muno no ni mahuti meheretio mai ni athia atue thara wake akorwo ng'ombe yo ni kuri mabebe mbembe ngethe ni uketinangirio roho wega no maria mahuti maria akorwo ni thara uria watuo mugunda na ni njiraga arimi atiriri korwo na handu hari handite thara nyita mbegu cia nyamu cietagwo desmodium kana rusani uikie kuu thiini ikuranire na thara nigetha riria uratema ri tondu thara ni uri energy nyingi muno no nduri iria ringi muno no ungitukania na kindu kina protein nyingi ta kindu kitagwo desmodium no nyende twaririria hau ha protein tondu uratwira ati ona mabebe tugitwira reke tutigagie mbembe igiri tugutigia mbembe niki na tuwi ng'ombe ati ona irite nyeki sawa. Riu muciri technology iria twi nayo ya urimi irauga atiriri ona mabebe mena iria ringi gukira thara koguo nie handu hakwa haria handite thara nyihitie kahanda mbembe urathi ukikunderagia thara ukiongagirira mbembe tondu mbembe ri ni iri iria ringi tondu arimi aingi ri mbembe ici tuthiaga gutwira mabebe ma ng'ombe ni mbembe riria kurire ni ya mbembe ni ciagethwo kimubebe kiu ni kimubebe gitari kindu ndurakorwo giteithia ng'ombe ria no ni tukanio mabebe macio ni matinangio matukanio na thara uria tugire na thara uria ri twera murimi atiriri aguthio nduka-ini ya agrovet amwire mamuhe mbegu cia nyeki ya ng'ombe nyeki ya ng'ombe riu ni kuri desmodium ni kuri rusani ona ni kuri rhodes ikuo ati no hote kwiriithiria ng'ombe ciaku na ukiriithagiria nyeki ire no tole tuthia tukerwo ona we ndukari o irio uhune ngima ndukari o ngima uhune ria ona kabori irio nini iraguteithia ire balance ni turore ng'ombe no ya kuoha murimi agirire ni kumioha
haha kuri murimi wohaga kuguru gwa thutha kuri wohaga kwa mbere kuri wohaga ngingo kuri wikira kibini ng'ombe yagirire ni kuoho atia na hihi niki njira icio ciothe ri ni tuge ni ikoragwo ire njira njega no kono kuhoteke ri amiohe handu haria itakuhota gustrain muno to tari ungioha kuguru wohe kuguru kwa mbere kana gwa thutha ng'ombe yo no yone kindu ithii gugitengerera yathi gugitengerera ri ikoro ikigutha kuguru ingigutha kuguru kuu ri kuhinduke kana ng'ombe wegwe ni kuneka kuguru koguo handu haria angikohe hega ni ngingo kana kibini tondu kibini yaigua ruo ndingikate igatiga koguo kibini ni gikorwo gikiega muno tondu ona no riu thina wa kibini nakio murire uri eraria kibini ni kimithinagia tondu ni kibini kiriha hoguo ni kiramithini kiria koguo mundu ni ekire ng'ombe yake ngingo ekirwo ngingo ri yohwo na ikirwo gikundo ati ng'ombe yo ndingiita ni turore ona gikundo kiu ri he murimi ukoraga arekira rurigi rwa naironi kana mukwa wa naironi kana hihi ng'ombe yagire ni kuoho atia kuri angimekira magekira ina baba kana we muohe wega murimi agirire ni gwika atia nigetha ndugagikorwo gikimikira kironda mukwa uria angitumira ri ni atumire mukwa wa makongo kana mikwa ino iriho irathondekwo iri na ndigi njega iriho na ni mukwa mwarie tika mukwa karega kimukwa ginya ta kinginyonaga matereba maikitie ngari ati no gigucie ngari tondu ni kinene ni kiaramu kimukwa kiu na thondeka oronoha ekira ikundo riake haha ona ng'ombe gitingiria guku no mukwa wa naironi kamukwa kasheke ka ikongo kautika ng'ombe tondu arimi makorwo makirora mukwa ati uria wakwa ni uguikara ihinda inene no ti guikara tutirarora uria guikara ihinda inene turora uria wagirire gukorwo uria utangiinja ng'ombe yo tondu hingo yo ng'ombe ona wa miinja ya tihio ng'ombe yo ri umenye kindu kira muciri ta kwenda murimi witu ariganirwo ni atiriri hari kindu uritia ng'ombe yo waini ni ona ni kiora mioha hari ni urimetia ni urathi kumetia koguo maundu maria mothe ukumeka umenye magiri ni gukorwo magicokaniriria ni ri kuruma no iri gwita karitwa tutakugweta haha ni tukwenda kurora mai namo ng'ombe ria ni twamihe irio na tuga tumihe irio nyumiriru hanini na tukorwo tukimongerera otoma bebe tu tumiongerere mai namo tukumihe tondu riu ng'ombe no ya kuohari haria iguigwa taita kwenda muno njira ino ya kuoha ng'ombe ri ni atiriri mai maya ma ng'ombe maita maingi mutu tiga murimi no athire oe ndiramu ire arita 200 ire ngori irengagwo nuthu oke na mai ma ndiramu nuthu ekire ho mai matheru ekirire ng'ombe migire hau aingi ari matwaraga na gathaburia aria mohaga matwaraga na gathaburia kana na ndo na ng'ombe ingiaga kuigirwo tondu riri muciri ng'ombe ri inyuaga mai kuringana na mwiri wayo urienda ti mathaa ma muri ti kuringana na uria we ui ti we ati kiroko thaa mugwanja na hwaini ta ndawa cia ndagitari cia igunyu cia mundu no jende ucokere hau ati ng'ombe ndinyuaga mai kuringana na uria wa mitwarira inyuaga kuringana na uria irabatara mai ng'ombe ndinyuaga mai tareke he eroreri itongerekano muciri ungi korwo ni nyuire mai kana cai kiroko ri thaa icio na tungikurehera ona maya ndira makunda tu nigetha ndona ona urakunda ikai niki tondu ni ukunyuite no mundu utakunyuite gacai kiroko ri ungimuhe ri no anyui kombe igiri kana kimwe ungitiga birika ya chai haha uge muciri twamutigira birika ya chai haha ugiuka hwaini arinyuaga korwo no ungimwira anyite birika o rimwe amenywe rimwe tondu niguo twendaga nikio wona ng'ombe ni uramitwarira mai ni mamenye uguo muthenya wa muthi ndinginywa mai kuku uri orenda ni igirwo mai matheru hau uguo na ng'ombe no ya kuohwo tondu ni wega twa accommodate arimi acio akuria kieni mundu wina kundu kunene ni igirwo mai haria thiugure ndiramu ino ya lita 200 irengwo nuthu yayo tondu ni gukuika wega itwarirwo igirwo haria igekirwo mai matheru magatinda hau namo rucio yohwo haria kwohwo mai mangi matheru director wako aradirikania na ni nyumete kieni na nikuo tukoragwo tukiriithia ng'ombe uguo arenda nyambe ngude mai nigetha tugicokereria twariririe njira icio ingi cia gukorwo tukiriithia ng'ombe na tukorwo tukigacira nigetha ona ng'ombe iri hari iri ikorwo nayo ikiigwa muci na mwiroreri wako hwaini wa umuthi turakurora we ureithagiria ng'ombe ta kuu gwitu gwirwo ni kieni nikuo tukorwo tukiriithia ng'ombe uguo twagire ni gwika ate nigetha tutungate ng'ombe citu tondu ng'ombe no urimicoka igukorwo ikiuma kuringana na uria umirori
ciorire uguo reke turore ng'ombe citu na we no nyende utucokerie kiuria giakwa hwaine wa muthi unjire hihi njira iria ukoragwo ukihuthira ri ni ikoragwo igikurehera umithio ku uria urenda haria ni iria urenda ng'ombe-ini yaku ni ukoragwo ukiona umithio na ni atia tungika nigetha tukorwo tukigaciriria ureithia witu wa ng'ombe uguo ndugathie haraya tugicokereria ni tukurora njira icio ingi cia gukorwo tugitwara ng'ombe kuria ruru ni umithio uriku tukuona haria na ni atia tungika nigetha ng'ombe citu ituhe umithio ndugathie haraya. Muheni mwerekara wakwa arangenia ati anatwara ng'ombe rũĩ ikarega kumanyua na hwaine wa muthi ndikwenda tutwarage ng'ombe rũĩ ikarega kunyua mai no nyende inyue mai kuringana na uria irabatara no ti uria we urenda inyue tondu ndimanyua na mutaramu wakwa urandariria ati ni kuri njira nyingi cia gukorwo tugitungata ng'ombe citu njira ingi yuikaine muno ni ya guthie rũru rucine tugakama tugathie na ng'ombe rũru murimi agirire ni gwika ate nigetha arire arathie rũru agathie na tukiori horo wa rũru ale matoi mundu wa Kiambu ndoi rũru niki ta mutaririe hihi. Okay, guthie rũru ni kuga atiriri mundu uyu ena mugunda munene tandu aria turauga akuria Kieni ng'ombe ciukaga hwaini ikahingirwo cina kiugo haria hingagirwo nigetha itigakiywo na nigetha ona cio igikorwo ikiri handu iri confined no murucini kiroko ng'ombe ciarikia gukamwo ikarekererio igathie rũru igathie kuria ciathie ikare iricoka ringi icoke oro hwaini na tondu wa ng'ombe gukorwo yathie atinda na thabari na ni thabari riu ri murimi uyu hari kindu akubatara akorwo ehariirie ati ng'ombe no reke na andu aingi kwa Kieni kwanyu muciri ni maimaga ng'ombe ici ne kio ndira tumaririe na makoretwo makirorera tabarire no na ni no nyende tuteithanie tukumateithia ate murimi ni tumateithia atiriri wona ng'ombe no yoka hwaini ri kuringana na iria riria ng'ombe no iraruta tugaga atiriri muciri hari o kilo imwe ya dairy meal iria ng'ombe iraria ni yagirire kuhe lita 2 cia iria uguo ni kuga atiriri lita imwe ri ni yakugura dairy meal lita imwe ni faida yako uria twiragwo ati ona gatuka karia winako ndugakorwo ukiria faida yothe gacokerie guoko gure stock kongerere kandandure uguo ndugakorwo no gwetia uretia ng'ombe ria yoka hwaini ni heo ka dairy meal na ngiko ng'ombe yo ni tuge atiriri kwa mfano ni irakuhe lita ciaku 10 ikiko ni irakuhe lita ciaku 10 ng'ombe yo mihe dairy meal at least kilo 3 cia dairy meal oro hwaini ucio no coke hau thiini wa dairy meal we yori luma ngudi ya cumbi uguo na ndiragwa cumbi uyu mukoragwo ri mutune uyu wa thoko kana uyu wa kuria ni cumbi mwega na arimi ni moi kuri kambuni iria iri thiini wa bururi ucio na macumbi uguo no wa ugweta cumbi wagirire ni gwika atia na hihi niki tondu tutiwe arimi maugaga ng'ombe renda cama uria tukoragwo tukienda cama irio-ini ng'ombe irabatara cumbi wake ng'ombe irabatara cumbi tondu riri ng'ombe ikoragwo ihana ta mutengeri nona mutengeri arudisha arikia gutengera ri hara mwico-ini hayagwo hayagwo glucose gacokinya uria katia ng'ombe hingo ciothe ungikora as long as ni uramikama iria cumbi nige tocokie tondu iria riri calcium iria ni kuruta uraruta iria ri minerals riu koguo ungikorwo ndugucokia ng'ombe yo no kuruta uraruta ni njira murimi ati no nduramicokeria ng'ombe yo ni gakwariria ya iraragiria mundu yacia na iraga mundu ruthiomi ikarega gukirega kwira tondu no arutire calcium yo mwiri na ni ndigukira hahandire ndagitari oke anjikire ngijikarite oro haha ajikire na akoroherwo murimi akoragwo naruo ni rira ng'ombe yake iremetwo ni gukira na arimi aingi tugeta teke tuhuthire ngerekano yo ya mwena wa Kieni arimi ni makoraga hindi te no kurari na riwa bururi-ini ati ng'ombe ni irare mukinya ni guthie yathie yakoma ikaremwo ni kurukiria na ni ho turenda guteterithia ati ng'ombe no tiga o kumitia thie na mbere nawe na kumiongerere kindu tondu thabari we thire ri ni irarutithia wira nginya kacia mwiri ri mwiri koguo yo ka hwaini ri ni ikiriro ka dairy meal ucoke njira murimi arume ngudi ya cumbi uguo uria unginyita uguo tikaraga gukumbatira uguo cumbi uria unginyita uguo na ruhi rwaku andu aingi ri hicitu ni ta cigana-ini urume uguo wikire dairy meal iyo ngudi we mwe ni gukorwo imeteithĩtie muno hari ng'ombe hwaini
na kiroko. Na tukirora eroreri aitu ni maracokia ndumiriri na magatwira he murimi uranjira we akoragwo agayanitie ciugo ciake ati ng'ombe yari wiki ino haha kiumia kiu kingi akamitwara haha. Ino njira nayo nigetha tukorwo tukigacira urimi-ini witu tukumihũthira ate wega. Iyo njira nayo ni njega na njira iyo ri tumitaga na githungu paddocking. Ukanyita mugunda waku ukaugayania tumatina tuiganona. Ugaikia ng'ombe ciaku gaka ikaria gathira ugaciruta kauga cirehe ki gaka kangi. Njira iyo ni njega tondu na mbemwe ri ng'ombe icio ri itiri na thabari nene. Na tugire thabari ni gutunyaga iria hau tutikariganirwo thabari nene o urera thie thabari nene iria kilomita nyingi iria naryo iria na uthiurutite kilomita na iria na gukuke koguo ino twekira kapadoki kauri ng'ombe ndiri na mithiire mingi ng'ombe no ri likelihood ng'ombe ici itikoragwo na ajali nyingi ni kuga atiriri ng'ombe muciri ni kiraga uguo igatitimurana ciatitimurana uguo kone mwene oyo ni iri ngieka atia igatihio no ici ciri confined handu hamwe ri ni inyihagia ajali icio gukira iria irekagio igekate igathie na ng'ombe nyingi ni twanona murimi agagwita agakwira ng'ombe no yakwa ri ni irahunire niki giatumehune ugicoka ki-examine ng'ombe yo ri ugakora ni gutitimurwo ni kuhurwo irahuragwo ni iria. Ni disadvantage imwe ya ng'ombe ici cia itari zero grazing eto tigakiriganira niguo no ino paddocking ni ukurigiriria mirimu wegega gukira icirekerei tondu mirimu tugire atiriri nguha cio igwaga guku nyeki-ini ikambata na hindi no tukurekagia ng'ombe kuria ta nyina mwai ekuria niguo arekagia ng'ombe akarekia ng'ombe igathie githaka kiria iratukana na mbogo igatukana na njogu igicoka ri ni atia agirire ni gwika nigetha ona tutakurora ocia irio ni atia twagirire ni gwika muhurire wayo wa dawa hihi ya nguha na maundu mangi uria nyina njogu agirire ni gwika ni atiriri ni agure dawa ya nguha kana ngukuma guku Kiambu macietaga ngukuma kuria gwitu ni cietagwo nguha agure dawa ya nguha kana ngukuma akahuraga o kiumia rita rimwe ng'ombe wengi akuhurwo dawa cia ngukuma kana nguha o kiumia rita rimwe murimi ni arehia na ingi matihuraga kiumia rita rimwe areterera o riria agaciona ona ngukuma nirio akuga he na ng'ombe yakwa ni ndiganirwo tareke ndimere o muciri ungiona ngukuma emwe ni professor ya thomithiria njirire atiri na ni uhoro wa ma ati ungiona ngukuma emwe mwiri-ini wa ng'ombe wengirundwo ikwo birigiceni tungiruta nguha imwe igire ithatu igana ria 147 igana rimwe ria mirongo ina na wone kimwoguo tondu giki tuonaga ri ni after kianywa thakame na kianeneha ona ni kuiguithia kirego-ithia riu kiria ni kinenehire kianeneha kianywa thakame tondu no nginya nguhenywe thakame nigetha hote kurekia matumbi riu giki kinywite thakame ri gikahuna gikaneneha kiyuire ni kwenda kirenda riu guthondeka matu ungionewe mwe ng'ombe wengirundu ikwo birigiceni ina nguha igana rimwe ria mirongo ta karia karehaga murimu wa ngai na mahuri gationekaga na kaikara gukuma keigaga matu-ini njogu akihura ng'ombe ahure ng'ombe nekire ng'ombe bobo ahure na bobo ina pressure njega nigetha ingire nginya guku matu na nitugukorwo tugithomithia arimi aitu uria tugukorwo tugitungata ng'ombe citu tondu minanda ni tayathirire minanda iria twakorwo tugitwara ng'ombe riu ni kwihurira na no nyende twaririe murimi urakorwo akienda gutukania tondu ndirona SMS iria iraingira haha arimi ni marenda gukorwo makikumbatiria urimi uyu mweru magukora makiuma atia njira iria marahuthira cia kurekia ng'ombe cia gukorwo makirithio uguo moke zero grazing mundu ajiha mundu akwanjia atiriri twauga atiriri twanjie na material iria iri muciucio miti wathi wabura miti kana wona watema muti tumenya atiriri icio nicio tukwambiriria nacio twathondeka kiugo gitu ri twambe tuthondeke na material iria iri muciucio riku ucio waku na tugire atiriri handu hari ona harehaga akoragwo akibatara guthondekwo wegega ri ni ha twitaga free area ng'ombe yauma haria komaga nigetha yuke haria nyuagira mai na mai ri muharate wa mai na wa irio no utini to gitiramu kiria tugire no ugure diramu ukarenga maita meri ikomete no wagia muharate wa irio na no wagia muharate wa mai mwena uri ungi na haria ng'ombe komaga no tiri tuihuragia tugekira rubao ha tukayuria ugo no waji hau uri na ndirona hendumiriri iroka wa
Waithiageni nake arauga ena rumoro gwicia ni mwena wa na rumoro no mwena wa Kieni arauga ng'ombe ciakwa ni ndekagia na cieguka hwaini ona ndacihe mai ikarega agika ate tondu tukiugire ng'ombe tukimihe mai riria yagirire tondu riri ng'ombe irarega tondu hingo arenda inywe mai tirenda kunywa tondu riri ciumanie na mai o kiroko kuria ciatinda guko kwina tugaga water points mai na nimenyaga kinyamu kiria kirehirwo hale no aithiegeni kiria kia bururi ni mai heirwo tondu ng'ombe ori ikwenda kunywa mai muthenya wothe wekate wa miaga ni amcihe mai ikoro cina mai throughout na ciainuka bado aigire mai matheruha tondu ng'ombe ni nyua mai utuku kiatware na gathaburia ona itiranyua eheri acokie amwe nginya mokaga nginya na kiria na mai ma muthere na ma mboco mekire nigetha inywe magatukania cumbi nigetha inywe mawira macio ona macio ikamwira ona akianywe macio tigana na mawira macio ikirira ng'ombe mai matheru haria itinda namo na nginya hwaini yoka oyo aithiegeni ni aige mai macio tondu ng'ombe ndikomaga ta mundu ni ukagira utuku na no ukore kinywa mai yukagira kwi mathira ni kuringana ure mwiri wayo ura mwiri wenda mai no gukire gwikogera ng'ombe ndikomaga ta mundu ingienda mai uguo igukira umikore kinywa mai ikare na mai matheru nginya hwaini na muthenya ni turore he muriithi nake muriithi arauga Eldoret ni twina eroreri kuma bururi witu wothe Eldoret migunda irathie kunderete nakuo tukumuteithia ate nigetha akorwo akigacira urimi-ini wake muriithi uria gwikane atiriri ambiririe kwihariria ati ni aguthondeka kiugo gia zero grazing yake tondu ndiratigithiria murimi witu atiriri njira iria njega muno no iria ya zero grazing no yo iri kuhe iria riria ringi naguo mugunda uyu muriithi ari naguo ri tari ona ndireyuria atiriri muciri andu aya agwitu acio mena rumoro nacio mero Eldoret tondu mena migunda minene ri nari korwo mundu no apandoko mugunda wake auge atiriri kapucio ni kala kamwe guhanda thara kapucio ni kala kangi guhanda mbembe kapucio ni kala kangi guhanda desmodium kapucio ni kala kangi guhanda rusani ng'ombe yake ina balanced diet kuma mugunda wa na tucoke turimonia tondu tutiramereire ni twamereire kibindi kiu kingi ni twamereire ni turimonia guthondeka silage na mahuti macio na ni tukumonia ni tugukorwo tukimarehera tabarira ona tuguthie mugunda tukorwo tukimonia ati ikinya ria mbere ni riri na ria gatatu na ria kana na ria kiu kingi na cio ndirona ni nyingi na ni marathie magituheaga magitutengeragia he murimi urauga nie ndigaga records cia ng'ombe na no nyende kumenya kuiga records na kendirona tari muriithi wa na kuria kuriithia nja angihota hata kuiga records na ng'ombe ciake ikuria nja ni ngumwira atiriri murimi cio ni ngumumiriria ndimwire atiriri ni aige records cia ni kuria gwothe thiaga guthondeka mahiu migunda iria yothe thiaga njiraga murimi agure kabuku ona ni athie bookshop agure kabuku kala ka black book ka plain kauguo ndagitari oka mugunda ucio wake ri akandika oro hau akandika ni thondekire ng'ombe itagwo Lusan ni ndimithondekire umuthi ikurwarite murimu wa ICF nikita ndagitari uri ungi ugoka mucio ucio ri ni akamenya atiriri ng'ombe no ri mweri muthiru ri ni irari thonde no ndagitari angiaga gukora kabuku kau mucie ri ndangikwira arimi makorwo makiuga ni ng'ombe ciakwa ni tuheane ngerekano ya kibada ate yakwa ndio kuria thi ndirabatara records ate andu aria marabatara records ni supermarkets tariria murimi uyu hihi ona tari murimi ona wa mahiu ona murimi wa indo ici ingi ciothe bata wa gukorwo na records urimi-ini fata wa gukona record ni kuga atiriri niguo tungihota kumenya mugunda uyu waku ri ng'ombe ici ciaku ri ukamaga iria rigana ati oro muthenya ng'ombe ici ciaku ri akorwo kuri murimu urokite tari nigukwira kwira atiri muciri nginya thirikari anene a thirikari aria matu supervisorga ithui ungiona uthie farm ya murimi wone murimu stage iwone ki murimu gitaramenyeka wagirire guthie ku report nigetha gutigakorwo atiriri ni murimu urokire wambiririe kunina ng'ombe citu cio kuguo ka record gaka ri gako gekega muno na ng'ombe iguragirwo kabuku kayo ng'ombe kabuku kayo kura o kabuku gaka na ninjugaga atiriri nigurirwo yaciarwo gega cau athikiririe tu ni muraigwa wega gega cau
igurirwo yandikwo ritwa ria gacaũ gaciarirwo no ritu igana atia twambiriria hau na tukona mathaa ni matutengeretie biũ na no twende tumenye kiugo giaku kia mũico na uhuti hare ha ukorwo ng'ombe ikigia muruki iriria iruru-ini murimi agirire ni gwika atia riu ri ng'ombe iri ici cia kurithio kuria freelance na ici ingi ri ingigia muruki ni twagaga kumenya wega muno no iria iguku cirungiricing yagia muruki ni tumenyaga na nikio tugire ati twagire advantage imwe njega muno ya guciarithania ng'ombe ni uguciarithania ng'ombe iri kiugo giaku gia cirungiricing no twire murimi atiriri na njira nguhi ungienda kumenya ng'ombe yaku ina muruki ona ungimirora ng'ombe we koragwo ihugitie matu ona ungimirora na guku thutha ukona kiga giayo ni gitunihiriire na ona ungiona ni wona gikiruta tari miukazi na nituguthie na mbere na kumathomithia maundu maya na ni njui Facebook page yaku ni tugukorwo tukimanegira tandirikania yo Facebook page kuria tukumanyita ni Wilson Kamano ni tugukorwo tukinyitanira kuria ciuri iria ciothe igukorwo igiuka ni tugukorwo tukinyitanira na mwiroreri wakwa ni mathaa mathira ndeto cia ng'ombe tutininaga tondu tugaga haha no kinya tuhuthire njira ciothe iria twinacio nigetha tukorwo tukigaya na ugi uyu tugacire urimi-ini gutige na uge wa Kayu muthenya wa umuthi ati ungikorwo we wi murimi wa ng'ombe takorwo ukirora ng'ombe ciaku ni iranywa mai kuringana na uria mwiri wayo urabatara no ti kuringana we uria urenda ng'ombe yaku ikinywa mai tondu tugaga no umitware rui na brege kumanywa nie njitagwo Muciria FM murimi digital nituthie na mbere na kurima nigetha tugacire urimi-ini witu tondu haha Kayu Ka Murimi tugaga ni turamate migunda na turamate mahiu maitu tugacire muhuko ukiraria thayo.